Ngwatanĩro ya Azimio ra UMOJA One Kenya Alliance itogoretio ni RAILA Odinga nitabanirie giikaro na atongoria ayo mwena wa GICUAINI. Na thutha wa giikaro kia makiria mathaa mana, atongoria aya matogoretio ni RAILA Odinga, Martha Karua na Stephen Kalonzo ni manireire unyiti mbaru wao hari miario ya WUIGUANO iria irathie na mbere makihinyiriria miario ino ithingatithie maundu maria mari na uguni kuri muingi. We want the talks to be people-centered, focused, and that there must be a show of commitment by all parties. Even as talks go on, we shall continue to pursue justice for the victims of police brutality during our peaceful demonstrations. Oho ngwatanĩro ĩno nĩ orotire thirikari ikiuga thirikari ikoretwo na njama ya kũiyũkia mamwe ma motungata marĩa marĩ rungu rwa thirikari cia kaunti. Ngwatanĩro ĩno ikiuga uruguria na waki wa ceceni cia iganda makaunti-inĩ na uheani wa fataraitha ya thogora wa thĩ ni wĩra wa thirikari cia kaunti. That the national government should respect the constitution and stop meddling in the affairs and functions of county governments. They should desist from the current interference in the mandate of devolved functions such as distribution of fertilizer, construction and opening of markets, health sector, and commissioning of industrial parks. RAILA Odinga nioritie thirikari nene yambatĩrie kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo thirikari cia matũra kuma gĩcunjĩ-inĩ kĩa 15 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ-inĩ kĩa 35 harĩ igana kũringana na gatiba na irekagĩrĩrie kĩgĩna gĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. For devolution to be enhanced, we recommend that the allocation of resources to counties should be increased from the current 15 to a minimum of 35%. Na ciĩgiĩ kũheanwo kwa uramati wa icukĩro cia meri cia Mombasa na Lamu kuri uramati wa kaboni kĩũmbe, ngwatanĩro ĩno nĩ ĩreganĩte na rĩendekithia rĩu. Atongoria aya makiuga thirikari ĩrũmĩrĩre mĩtaratara na watho harĩ uramati wa indo cia mũingĩ. One would ask, why is the process shrouded in secrecy? What is the economic value of the privatization stroke concessioning to Kenyans, the people of Mombasa County, and the coast region as a whole? Azimio la UMOJA One Kenya coalition does not support the planned privatization or concessioning of the port, and we shall resist it until the issues Kenyans have raised are openly and adequately addressed. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma GICUAINI kaunti ya Mombasa, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.